utigo ikara ogwa ndo ajuja siasa Koimburi mũmbunge mũthenya wa kerĩ agakorwo akĩrugũria wabici cia mashinani. Nĩtũiguaga ruo mũno taikari a Juja constituency tũkĩmenyaga ũrĩa Juja igana ithe ti nene mũno. Mũndũ arauma athi agoka kũgĩra karatathi kana kabomu ka basarĩ Juja akahũthĩra ciringi 500 gũthiĩ na gũcoka agĩthiĩ kũhũra mũhũri. Chukua kijana wa single mother alikuwa anauza mtura pale Banana, anaitwa Juguna Kawanjiko. Nataka kuhakikishia wapende wasipende, mwezi ya 7 mwezi tarehe 15 vile tulela pale Mangu Hai tukasema ni Koimburi, tutaenda huko na tuseme ni Juguna Kawanjiko ndiye atakuwa mbunge wa Kiambaa. Mimi nasema kifo ya Jubilee ilikuwa wapi? Juja. Na mazishi itakuwa wapi? he andu etagwo Mũkũyũ-inĩ ciana itathiaga thukuru kũrĩa Juja farm. Mheshimiwa no konde irathi igũrũ na ngũteithĩrĩria kĩmwe ithuĩ tũtithanie wĩra twambe tũmakĩre bũrũri-inĩ. Ithuĩ tũme na ihoya tũmũnyitĩrĩre na Juja nĩ gũcenjia. Nĩtũraiguithania ũguo andũ a Juja? Ndĩrenda rwĩmbo rũcenjio mũthĩ, tũrute rwĩmbo rũrĩa rũrarĩ rwa Kaũmbũri tugage Juja